apewe bendera sahi, tuambiwe kwa debe la code. Sasa hivi nitahama ni msapoti. Ni seneta wa kaunti ya Nyairobi Mike Sonko akiendelea kunyita mbaru ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kodi kũgĩkinyanĩra atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka no karuke federa ya ngwatanĩro hiyo. For the sake of community, kuna mama anasema rudi nyumbani. Mkitaka nirudi nyumbani, Kalonzo akuwe flag bearer ya code. Hapana kusupport kitu kingine. Senator Sonko atĩrithĩtie bata wa gĩcigo gĩa Kamba-inĩ kũnyitanĩra nĩgetha kũhũrĩra ũmwe wao ndebe mwaka ũkĩte. Kalonzo nĩ ũmwe wa atongoria atatũ ngwatanĩro-inĩ ya kodi arĩa marenda gũkarũkia federa ya ngwatanĩro hiyo. Mheshimiwa Kalonzo, ongoza Wakamba wote ambao wamechaguliwa, sisi tufanyie wananchi kazi. Siasa tutafanya firimbi ikipigwa. On atongoria angĩ kuma gĩcigo kĩu nĩ morĩtie aruna a Kalonzo ngwatanĩro-inĩ ya kodi kũnyita mbaru Kalonzo mwaka ũkĩte. No na Kalonzo nĩatĩrithĩtie bata wa gĩcigo kĩu gĩa Kamba-inĩ gũkanyitanĩra nĩgetha kũrirukia federa ĩyo. Na nenda matume mbũthukĩcie. Yutu yeye umesia yengi ta Kalonzo ndetekela masaku igewe na andu ikundi tatu. Le kikundi kĩa Kalonzo, le kikundi kĩa Muthama, le kikundi kĩa Kiala, le kikundi kĩa nane na nane. Tuyo mambo itu. Maseneta Johnson Muthama na James Orengo arĩa onao mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu handũ-inĩ hao nĩ makũmithĩtie atongoria maugĩte matikoretwo makĩnyitana na ngwatanĩro ya kodi. Unaweza kuwa na kiongozi ambao anastahili heshima, lakini wewe ambao unaishi na yeye huwezi kutambua uwezo wake na maarifa zake ambao watu wengine wanatambua. Orengo akauga atĩ atongoria acio atatũ a kodi nĩo magatuithania nĩ ũkarĩrũkia federa ngwatanĩro ĩyo. Raila mwenyewe amesema ya kwamba if he is not the president of the Republic of Kenya, the only man who is fit to the Republic of Kenya is Kalonzo Musyoka. Mĩario ya Sonko yũkĩte ũthikũ mũnini tu thutha wa Senator Moses Wetangula kũmenereria Raila Odinga kumana na icera rĩa kĩrĩa ica ikuhĩ mwena wa Western. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.